niä ndonire TV-inä å tawe mweri 19 gwiciria kwa Thursday no å rä a njå nä atä hatirä handå niä ndarä rä irio nä rå gendo rå u rwa gå thiä Gatũndũ ndingäaria cia Mheshimiwa Lee kana Mheshimiwa Kagwe no niä nä njå tondå nä ndagä cokire gwä two na ngä kä rwo å rä a President eciria na gä tå mi kä rä a geciria atä no hote gå teithä rä ria gĩcigo-inĩ kĩu kĩa ICT na digital economy no wega tondũ gũtirĩ rĩtakũria mwana nĩ gwĩragwo maroiga ndĩmũrehe nĩ Uhuru maroiga ndĩmũrehe nũ right now wĩra wakwa nĩ gũtungata na gũtwara Kenya mbere na nĩ ministry busy mũno na nĩ ministry tũngĩenda andũ mecirie ũhoro wayo mũno makĩria tweheretie kĩndũ gĩtwo siasa tondũ thĩna ũrĩa mũnene thĩinĩ wa Kenya nĩ wagi wa wĩra wa mbeũ njĩthĩ na thĩinĩ wa ICT na digital economy GDP ya Kenya ICT na digital economy ĩra contribute only 2%. Akira ũguo akahũra thimũ rĩmwe akiga namna gani William uko wapi kamera no bila ukorwo nĩ kũrĩa ndĩ tondũ wewe ũgĩkoragwo na maũndũ mothe no wega ndĩkĩrĩ o iria harĩ kaũndũ ndĩrabanga na wereka nĩ tũkwaria nĩ ndacokire kuona TV-inĩ atirĩ ũndũ ũngĩanjĩrire ũguo thakĩingĩra nĩ twakĩarangirie kidogo kumana ndĩronire runinga-inĩ na ndĩkĩtwo tũrĩ atatũ atĩ tumĩte thanabari karĩa ũrathiĩte ica akĩnjĩra we wachana na mambo ya siasa hiyo ni siasa tu chana nayo ingikiuga atĩ niĩ